Nĩndakwĩire mũrata na mũthikĩrĩria wa rũgano na mũthenya gũcio nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Christmas nĩrathirire ĩ thutha witũ, yarĩ mũthenya wa Monday, ira kũrarĩ mũthenya wa Boxing Day, ũguo nĩ kuga Christmas nĩyathira. Nĩndĩramenya nĩ kũrĩ kaũndũ mũndũ aiguaga thigũkũ ya Christmas yathira, tondũ andũ makoragwo maharĩrĩirie na maũndũ manene, makanitha makaharĩrĩria maũndũ manene, okorwo nĩ ta mabamĩrĩ makaharĩrĩria maũndũ manene, no nĩ ũndũ wa mũthenya ũmwe, mũthenya ũcio woka ũgathira, andũ makawici na rĩkorwo twahota kũũnyitĩrĩra ta Joshua, mũthenya ũyũ ndũgathire. No Christmas ya mwaka wa 2023 nĩrathirire, na rĩu twĩ kĩhinda kĩrĩa andũ makoragwo metereire kũrũgia mwaka, tondũ mũthenya wa Sunday nĩtũgakĩrũgia mwaka tũingĩre mwaka mwerũ. No nyende tũkĩrĩkĩrĩria Christmas tũrore message ĩmwe ĩratũririkania ũhoro wĩgiĩ theme ĩrĩa tũkoretwo nayo mwaka ũyũ. Korwo nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Charles Peter Inspiration kana rwĩga rwa mana, no ũmenye atĩ theme itũ mwaka ũyũ ũkoretwo ũrĩ mwaka wa kwambarario, na ndiramenya ũkinyĩte ha kwambarario. Ũngĩrora maũndũ marĩa Ngai ekĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ũrĩa ũtwaranĩte na Ngai, tokorwo wahota kũnjĩra we tiga kwĩyugithia, gũtirĩ kwambarario kũrambaranagio. No nĩtũkorwo tũkĩaria mũno ũhoro wĩgiĩ kwambarario mwaka ũcio wĩ wothe, na reke ngwĩre Ngai nĩambaranagia kinya rĩrĩa ũrona tarĩ gũcoka ũracoka na thĩ. Na ũhoro wa kwambarario nĩtuonaga thĩinĩ wa rũgano rwa Christmas, na tuonaga na njĩra ngũrani ngũrani. Reke ngwĩre kĩndũ gĩothe kĩrĩa Ngai aririkanire hĩndĩ ya Christmas nĩ kĩndũ kĩarĩ kĩhũthie, nĩ kĩndũ kĩarĩ gĩtaragia ũhoro wakĩo nĩ andũ, kĩndũ kĩarĩ thĩ gĩkĩoneka, no Ngai thĩinĩ wa hinya wake na ũtugi wake agĩkĩambararia na agĩkĩheithia gĩtĩo. Mary kana Mariamu na Jusufu matioĩkaine, ti andũ marĩ igweta gatagatĩ-inĩ ka andũ a hĩndĩ ĩyo, no nĩo Ngai athurire na nĩgetha matuĩke vessel kana matuĩke kĩrĩa ekũhũthĩra nĩ ũndũ wa gũciarwo kwa mũhonokia witũ Jesu Kristo. Akĩmakora andũ marĩ thĩ, andũ matarĩ igweta, andũ matoĩkaine, andũ marĩ thĩinĩ wa mĩbango yao. Na reke ngwĩre maita maingĩ Ngai atũkoraga rĩrĩa twĩ mĩbango-inĩ itũ, ũguo ũhoro wa gũikaraga idle kiuga wetereire Ngai tigana naguo, nĩ wega ũkoragwo ũgĩka ũndũ nĩgetha Ngai aoka rĩrĩa agũcerera agakoraga harĩ ũndũ wekaga. Jusufu na Mariamu marĩ busy makĩbanga ũhoro wa kĩhiko kĩao, no Ngai akĩmacerera. Ndĩragũkwĩra that ũguo noguo Ngai atũceragĩra rĩrĩa twamũcũthĩrĩria na rĩrĩa twamwĩhoka nĩ ũndũ wa maũndũ ngũrani ngũrani ma mĩtũrĩre. Ngai akĩmambararia, andũ matoĩkaine akĩmahũthĩra matuĩke atĩ nĩo matũmire Jesu atuĩke wa gũciarwo mũhuro wa riũa. Andũ matoĩkaine na matarĩ igweta Ngai akĩmahũthĩra. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ona we angĩkorwo gũtirĩ mũndũ ũkũĩ na gũtirĩ handũ ũgwetagwo, ona andũ makĩgwetwo we ndũgwetagwo, reke ngwĩre Ngai nĩakũĩ, Ngai nĩoĩ address yaku, Ngai nĩoĩ wehokeku waku, na mahinda marĩa magĩrĩru makinya, ũrĩa ambararirie Mariamu na akĩambararia Jusufu, ona we no arĩkwambararia. Itũũra rĩa Nazarethi, itũũra rĩtoĩkaine, na nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe hĩndĩ ĩmwe oragia thĩinĩ wa maandĩko, Nazarethi nĩ kĩĩ kĩega kĩngiuma kuo? No reke ngwĩre rĩu nĩrĩo rĩaririkanirwo nĩ Ngai, tondũ kũu nĩkuo Jesu akũrĩire. Itũũra rĩtoĩkaine, ndigwĩciria okorwo nĩ kwarĩ Google Maps hĩndĩ ĩyo rĩtiarĩ ho, no reke ngwĩre Ngai akĩrĩambararia na akĩrĩheithia igweta, tondũ Ngai witũ nĩambararagia. Ngai ũrutaga mũthĩni rũkũngũ-inĩ agatũma aikaranie na nene, to Mariamu na Jusufu ambararirie, nĩatuĩkire wa kũririkana itũũra rĩa Nazarethi na akĩrĩambararia. Ona ndirĩ na time ya kũgweta ũhoro wa arĩithia ng'ondu, andũ matahetwo gĩtĩo na andũ mahũthĩtio mũno. Ti Herode kana ũrĩa wetagwo Caiaphas macereirwo nĩ mũraika merwo mũhonokio nĩ mũciare. Ngai athire kũrĩ andũ arĩa mahũthĩtio, andũ matonekanaga ta marĩ kĩene, nĩo Ngai ambararirie. Arĩithia ng'ondu magĩtuĩka nĩo makuire ndũmĩrĩri ya gũciarwo kwa mũhonokia. Ingĩgweta ũhoro wa Zekaria na mũtumia wake wetagwo Elizabeth, gwa kahinda karaihu matũraga mehokaga Ngai, na rĩkorwo Ngai watũririkana ũtũhe mwana, na rĩkorwo Ngai watũririkana ũtũhe mwana. Reke ngwĩre mahoya mao nĩmonekanaga ta mariganĩire, Ngai akonekanaga tarĩkirie nao, tahingire chapter yao,
no kihinda gĩa Christmas itanakinya ta mĩeri ĩtano ĩnoguo Jesu mũraika atanaumĩrĩra Mariamu nĩ aumĩrĩire mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Zekaria na akĩmwĩra nĩ mũtumia waku nĩ ekũgĩa mwana, no korwo mũrĩ akũrũ nĩ mũkũgĩa mwana. No ũthome ciugo cia ibuku rĩa Luka 1 ngĩambĩrĩria mũraini wa 5 maandĩko maigaga na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Herode arĩ mũthamaki wa Judea nĩ kwarĩ mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Zekaria warĩ wa gĩkundi kĩa athĩnjĩri Ngai kĩa Abija, mũtumia wake etagwo Elizabeth na arĩ wa rũciaro rwa Harũni. O erĩ marĩ arũngĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai na nĩ mathĩkagĩra maathani ma Mwathani na mawatho mothe matarĩ na ũcuke. Nao matiarĩ na twana tondũ Elizabeth arĩ thata na erĩ marĩ akũrũ mũno. Aya nĩ andũ matũraga mahoyaga, na rĩkorwo Ngai watũririkana, na rĩkorwo Ngai watwambararia. Kahinda nĩgoka nĩgathira, kangĩ nĩgoka nĩgathira, ũgatũririkana rĩ. No mũthenya ũmwe wa mĩthenya Ngai akĩmaririkana. Tũgĩthiĩ na mbere na maandĩko macio no tũgege kũmathoma nĩ ũndũ wa time. Mũraika agĩtũmwo nĩgetha athiĩ amwarĩrie. Ũngĩthoma mũraini wa 11 maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo mũraika wa Mwathani akiumĩrĩra Zekaria na akĩrũgama mwena wa ũrĩo wa kĩgongona kĩrĩa gĩa gũcinĩra ũbumba. Rĩrĩa Zekaria amuonire akĩhauka na akĩiyũrwo nĩ guoya. No mũraika ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Zekaria, tiga gwĩtigĩra, mahoya maku nĩ maiguĩtwo. Mũtumia waku Elizabeth nĩ agũgũciarĩra mwana wa kahĩĩ nawe ũkamwĩta Johana. Ndĩrenda gũkũririkania tũkĩhinga tabarĩra ya Christmas, mahoya maku dada yangu nĩ maiguĩtwo. Mahoya maku my brother Ngai nĩ amaiguĩtwo. Matu-inĩ gũtirĩ dustbin ya mahoya. Nĩ ũkoretwo ũkĩhoya, nĩ ũkoretwo ũkĩmatha Ngai, tokorwo nĩ mĩhaka, tokorwo nĩ mĩeri kana wiki. Ngai ũrĩa waririkanire Zekaria na Elizabeth, akĩririkana Mariamu na Jusufu, akĩririkana arĩithia ng'ondu, ona akĩririkana itũũra rĩa Nazareti, nĩ egũkũririkana na nĩ akũririkanĩte. Na mahoya maku Ngai nĩ aramacokia. Nĩ kũruta araruta wĩra na kũu background nĩgetha gũcokerie mahoya. Nĩ kũrĩ mũraika ũtũmĩtwo kũrĩ we ũgĩthiĩ na mbere na wĩra waku ta Zekaria. Ngai no arĩũka na akwĩre mahoya maku nĩ macoketio. Tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ici cia Christmas. Merry Christmas kuma rwĩga rwa mana. Thengio nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ na gũkorwo rĩ hamwe na ithuĩ season ĩyo ya Christmas. Rĩu tũkĩharia nĩ ũndũ wa mwaka mwerũ, nĩ tũretĩkia Ngai nĩ egũthiĩ mbere itũ na nĩ tũkuona ũhotani wake ũgĩtũkĩria mwaka wa 2024. Wĩ mũrathime na wĩ kĩrathimo, Ngai akũrathime. Reke tũhoe. Twagũcokeria ngatho indo wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na gũtwĩkĩra hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Watũririkania wĩ Ngai ũririkanaga andũ arĩa marĩ thĩ na ũkamambararia, ũrĩa wambararirie andũ ngũrani ngũrani hĩndĩ ya Christmas. Onokorwo Jusufu na Mariamu matiũĩkaine, nĩo wathurire Mwathani nĩgetha mangĩtuĩka akũrehe gũciarwo kwa mũhonokia. Angĩkorwo itũũra rĩa Nazareti rĩtiũĩkaine, kũu nĩkuo Jesũ arereirwo na kũu nĩkuo akũrĩire Mwathani. Ona angĩkorwo arĩithia ng'ondu matiahetwo gĩtĩo na nĩ andũ mahũthĩtio mũno, nĩo ahũthĩrire nĩgetha matuĩke a gũtangatha ũhoro wĩgiĩ gũciarwo kwa mũhonokia. Toguo Jesũ, na angĩkorwo Zakaria na Elizabeth mũtumia wake nĩ makũhoete na magakũmatha mĩaka mĩingĩ nĩgetha mahe mwana, no maririkanire kĩhinda gĩa Christmas, no kĩmahe kĩrathimo kĩa Johana Mũbatithania. Ririkana ndugu yangu na dada yangu, matũraga makwĩhokaga nĩ ũndũ wa maũndũ ngũrani ngũrani. Nĩ makoretwo magĩkuhoya, ona rĩu tũrahoya nĩ maragweta maũndũ marĩa makoretwo magĩkwĩra. We waririkanire Zekaria na Elizabeth, ũkĩririkana Jusufu, no ũkĩririkana Mariamu. Maririkane no tuĩka wa kũmeka wega, ũmateithie tondũ wĩ Ngai ũteithagia, ũmarathime no cokie mahoya ma ngoro ciao, no tuĩke wa kũmambararia tondũ wĩ Ngai ũtwambararagia. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. My brother, my sister, nĩ kũrĩ Ngai wambararagia hĩndĩ ya Christmas. Ngai akũrathime na gwĩke wega, no ririkane o gũtuĩka Christmas nĩ yathira, kuga mũbango wa Ngai na mũtũrĩre waku nĩ wathira. Ena mũbango nĩ ekũwĩka tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Rathimwo nĩ Ngai. Thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyitana hamwe naniĩ, na thengiũ nĩ ũndũ wa comment ciaku, ona nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo harĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ ngwendete na wĩ kĩrathimo. Merry Christmas. Thengiũ mũno.